Ndakugeithia mwiroreri wa Joto TV muthenya wa Jumatatu mwambiriria wa kiumia kĩngĩ mwĩhoko wakwa no ũgĩthiĩte na mbere na gũkenerera ũmemerekia witũ harĩa hothe ũragĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcima Joseph Ndoka nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa thoko citũ ciakorwo cikĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ na oho thutha mũtheri-inĩ ngũkorwo ngĩgũtwara nginya kũrĩa mwena wa Equatorial Guinea ngũmenyithie maũndũ ũrĩa maragĩikarĩte mũthia-inĩ wa kiumia na thutha ũcio ningĩ nĩngũkorwo ngĩkũhe mothe megiĩ njata iharo-inĩ reke twambĩrĩrie na thoko citũ ũmenyithie ũrĩa ciakorwo cikĩambĩrĩria thoko mwanya mwanya indo nyũmũ ũrĩa ciathiĩ na mbere na kwendio tũkĩambĩrĩria na taũni ya Naikuru mbembe ikũnia rĩa kiro 90 rĩakorwo rĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 1,800 na ciringi 1,900 kũrĩ mwena wa Thika rĩakorwo rĩkĩendio ciringi 2,400 kũrĩ mwena wa Mombasa rĩakorwo rĩkĩendio ciringi 2,500 o ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ wa Nairobi na icio tukiuma harĩ mwena wa mbembe tũmũrĩke mboco nayo ngũmenyithie ũrĩa yambĩrĩria kiumia ĩgĩikarĩte ikũnia rĩa kiro 90 tũkĩambĩrĩria na kũrĩa taũni ya Naikuru rĩakorwo rĩkĩendio ciringi 5,000 kũrĩ mwena wa Thika rĩendio ũguo ciringi 5,000 kũrĩ mwena wa Mombasa rĩakorwo rĩkĩendio ciringi 5,400 gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩkĩendio ciringi 5,400 na ciringi 5,600 gũkĩringana nĩ thoko ĩrĩkũ wakorwo ũkĩgũra mboco mũthemba wa kawairimũ Gano onayo nĩambĩrĩria kiumia na njĩra njega mũno na ngano nĩthiĩte na mbere ĩgĩcokaga thĩ andũ matirakĩrĩa ngano kana hihi ngano nĩ nyingĩ thĩinĩ wa thoko no andũ matirakorwo makĩhũthĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ tũkĩambĩrĩria na taũni ya Naikuru ikũnia rĩa kiro 90 rĩa ngano nĩrĩakorwo rĩagwa na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria tondũ rĩakorwo rĩkĩendio ciringi 3,000 na ciringi 3,500 kũrĩ mwena wa Thika rĩendio ciringi 4,800 nakuo kũrĩa mwena wa Mombasa rĩkwendagio ciringi 4,100 gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩkĩendio ciringi 5,000 na nĩkuo rĩakorwo rĩkĩendio mbeca iria nyingĩ mũno na nĩtwakĩona kũrĩ mwena wa Naikuru rĩagwa na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtũngũrũ nakĩo ngũmenyithie ũrĩa gĩakorwo gĩkĩendio gatagatĩ ga thoko ici ciothe inya ngũmenyithie kana hihi gĩtũngũrũ nĩ gĩakorwo gĩgĩcenjia na kiumia gĩkĩ gĩtũngũrũ gĩtinagũkorwo gĩgĩcenjia na njĩra ĩyo nene tondũ Naikuru gakũnia ga kiro 30 gakorwo gĩkĩendio ciringi 1,800 kũrĩ mwena wa Thika 1,500 mwena wa Mombasa gakorwo gakĩendio ciringi 850 kaneti ga kiro 13 na kwa gũkũ mũciĩ wa Nairobi kiro ĩmwe ya gĩtũngũrũ ĩkwendagia ciringi 30 na tũrigĩrĩrie na nyanya ona nĩthiĩte na mbere rĩu ĩgĩcokaga thĩinĩ wa thoko na rĩu arĩmi ũndũ ũmwe na ahũri a biacara ona ithuĩ arĩi tũtirakorwo tũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa nyanya tondũ nĩcokereirie thoko na gĩkĩro kĩega mũno makĩria ahũri a biacara a kũrĩa taũni ya Naikuru makorwo makĩendia kĩrĩti kĩmwe kĩa nyanya gatagatĩ ga ciringi 3,800 kũrĩ mwena wa Thika gĩakorwo gĩkĩendio ciringi 3,000 kũrĩ mwena wa Mombasa kĩendio ciringi 3,700 gũkũ mũciĩ wa Nairobi gĩkĩendio ciringi 3,600 tũgĩtigana na nyanya ũguo nĩguo thoko itũ yagĩkorwo ĩgĩikara mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ na ũhoro mwerũ kũrĩ kana ũhoro mwega kũrĩ arĩmi a iria kũragĩtuĩka matukũ megũka arĩmi othe a iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara mĩega ĩrĩa megũkorwo magĩkama ng'ombe ciao iria na rĩkorwo rĩgĩtĩkĩrĩka nginya nja wa bũrũri nĩ ũhoro tũgũgĩkorwo tũgĩetereire na njĩra nene mũno makĩria thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ ya wonjoria reke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩgiĩ mathako na mongũmenyithie ũrĩa ũgĩikarĩte.